Cemania na Charles Gikuga tugicokereria ni mwena uria ungi wa Gathoni nake atumenyithie mena. Nä ngatho må no gä cimu nä ndä rakåigua na ngamå kä ra wega na å ngeithärie må thamaki tondå o å rä a arathamaka studio noguo må thikabu wa kanitha wa ACK harä a ndä arathamaka akä arä ria imwana haha aciari maneanire ihä makä ria maigana rä a 50 na må thä ingä igua ngä ciäta ihä ingä mena må no nä gå korwo kuma makiuma haha marauma mena rä twa rä erå to mekuma haha marä ciumä ri no na gå kä rå ga mwaka makorwo marä anake na makorwo magä tä a må no nä kå heo rä twa rä a rika ndaigua gå kå megåkorwo makä grade 9 kana rika rä a ca na kũringana na ndereti ĩrĩa mũrathiĩ na mbere kwarĩrĩria nĩ njega tondũ gũkũ nĩ kũrũga gĩkĩro gĩkĩ ũthiĩ kĩu kĩngĩ na atangĩgimara ambe agimare hakiri acoke agimare mwĩrĩ. Mam wĩ mwega ta rũgama hau njĩre wĩtagwo atĩa na nĩkĩ kĩratũmire ũcagũre kũrehe mwana waku gũkũ kanitha-inĩ handũ ha mũtware nĩ ũngĩramũruithĩirie mũciĩ na hihi nĩ ũngĩramũtwarire kũrĩa athuri a kĩama? Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Catherine Wanjikũ na ndarehire mwanake wakwa mwana wakwa gũkũ aruĩre kuo tondũ kuma mũnini aciarĩtwo na foundation ya kanitha na nĩkĩo tũrendire ona akĩgimara akĩrua akĩneneha foundation ya kanitha. Yes. Na maũndũ marĩkũ hihi ũreciria mwana ũyũ arabundithirio hĩndĩ ĩyo atukana na andũ a kanitha atukana na hunjia atukana na aciari angĩ tawe marĩ thĩinĩ wa kũruithia kana gũka kũheo ũtungata ũyũ na kanitha? Okay, maũndũ marĩa ndĩretĩkia na ngamenya nĩ abundithĩtio nĩ maũndũ makoniĩ na mũtũrĩre na ngetĩkia maũndũ marĩa abundithĩtio nĩ maũndũ matangĩmũruta njĩra-inĩ ya wa gũikara mũtũrĩre mwega na ũngĩmũrehera ũhotani. Nĩ thank you mũno. Reke tũigue mũthikabu ndĩmũrie atĩrĩ mũthikabu athuri a kĩama maita maingĩ maugaga matige rũirua marĩkie kũruithia mamũrehere mũmatare. Inyuĩ kanitha wa ACK nĩ ndaigua ĩno nĩ mĩaka mĩingĩ mũkoretwo mwĩna tabarĩra ĩno hihi nĩkĩ gĩtũmĩte mũiyũkie irua na ndaigua gũkũ athuri magĩbundithania athuri thai inyuĩ gũkũ kũrario gĩthweri gĩthũngũ hihi kwĩna aciari atukanu arĩa makoretwo magĩũka kũheo kana ciana ici kana anake aya makaruithio marĩ hamwe? Njĩtagwo Venerable Dr. Richard Kamau na ndungata na kanitha wa Anglican thĩinĩ wa Diocese ya Mount Kenya South. Ũhoro ũyũ wa irua twanjĩrĩirie mĩaka 25 mĩthiru na koguo mũngĩrora history ya Kenya na history ĩrauga atĩ kanitha nĩguo wanjĩrĩirie na kanitha wanjĩrĩirie na mũtungatĩri wĩtagwo Reverend Kogo thĩinĩ wa kanitha wa PCA magĩcoka makĩnyita na mũtungatĩri witũ wĩrĩgĩte gwĩtwo wetagwo Reverend Hesbon Garuya na hau niho twanjĩrĩirie tukiona wega kũrehaga anake kana ihe ici kũrua hamwe na nĩgetha tũkamarĩria tondũ irua to kũrua mwĩrĩ irua nĩ kũrua meciria na kũrua ngoro na kũrua mwĩrĩ na nĩkĩo tũrauga thĩinĩ wa mũndũ akoragwo na maũndũ matatũ no nginya mũndũ agimare meciria no nginya mũndũ agimare ngoro na no nginya mũndũ athiĩ akĩgimaraga mwĩrĩ na nĩkĩo na kanitha ũrĩa wanjĩrĩirie na maũndũ matatũ andũ arĩa moĩ kũbuata history harĩa harĩ kanitha nĩ harĩ na cukuru na nĩ harĩ na thibitarĩ to maũndũ macio matatũ nĩmo ma bata mũno gũthomithia gwĩkĩra andũ meciria nĩyo twĩtaga intellectual na gĩthũngũ nayo kanitha harĩ erĩ nĩ gũthondeka ngoro mũndũ amenyane na Ngai wake wega na ya gatatũ thibitarĩ nĩ ũndũ wa maũndũ megiĩ mwĩrĩ koguo nĩkĩo kuma ũkĩanjĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa ona mũthũngũ okire na ũhoro ũcio ta rĩu Kabete okire 1900 noguo nĩguo tũkoretwo tũgĩka mĩaka ĩyo yothe koguo ngwenda gũkiuga ũmũthĩ atĩ irua rĩanjĩtie na kanitha na nĩkĩo twauga haha irua rĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro na nĩ mũkũririkanĩra mũndũ ũgwĩtwo Ibrahimu nĩgetha agĩe na kĩrĩkanĩro na Ngai ambire kũruithio koguo ithuĩ tũtitete mwerekea ithuĩ tũtiũrĩte na ithuĩ tũtirĩ mbara na andũ arĩa angĩ othe magwĩka ũguo. Wa kerĩ kĩrĩa gĩgũtũma twarie ruga ituganĩte gũkũ tondũ ithuĩ tũrĩ andũ a Kenya na ithuĩ tũrĩ andũ a Kenya gũkũ kwĩna andũ maumĩte Western gũkũ kwĩna andũ maumĩte Ikamba-inĩ gũkũ kwĩna andũ maumĩte kũndũ guothe thĩinĩ wa bũrũri tondũ ithuĩ tũtirĩ a kabira
tuli andu a bururi umwe nikio turaria na language ikuiguika tukaria na Githweri tukaria na Githungu ona tukaria na Gikuyu tondu ithuothe tutukanite ndenda uheru thanjarie na umwe wa rika riri unjire witagwo atia na uraheirwo ritwa ririku wona mwarikia kurua njitagwo Elija Mungai riu thaici twi anake thaici tuhe utiganu wa maundu maria murathomithirio ukiringithania na aria marathire kana mararuire mucii ni maundu mariku mena utiganu maundu maya na utiganu ni riri andu aria me mucii mabundithagio uhoro wa kiria wa tene no ithuĩ turabundithio uhoro wa kiria ni thengio muno ndiramenya wina guoya tondu nduri uraheo rutha rwa kuma hau kwiragwo rika na nyumba itiumagwo na koguo rika ni guthira rithiraga no aya ni mambiriria rika riao mari aingi ukiringithania aria mambiririe kanitha-ini na aria nao mathiete thiini wa miaki ya athuri a kiama na angi aria mathiete thiini wa mucii na koguo wira wao riu ni kuramata rika riao gutigirira ni manyitanira wega tondu riu kuma haha wona mwaka wathira no kunyiha mekwambia kunyiha matirongerereka ringi na koguo moromie ritwa ria rika kuringana na uria mahetwo magithie na mbere na motaro maria mahetwo tondu ndirero ni meteirwo atarani aingi kuri meteirwo madagitari matarenda kuona haragwetwo makaugiriria ni kuri na angi nao meteirwo andu professions matiganite madagitari mawakiri aria othe mekumatara iguru rigie gucagura iheo ciao kana karia ciao na koguo maundu mau ni ndiramenya Gicimu na Gathoni ni mugutenderia makiria mwina ageni aria mwina studio guku ni aya 150 megugikorwo makirekererio ni kanitha na ni makirwo mathie mamenye nio me iguru kwa ihinda riri mundu etie kiria kwenda na nijo ni megugikorwo magithagania magongona matiganite maria kuringana na Gikuyu magitagwo ithemba ati ria kuga ni ndarua riu ndi mwanake no ndugakiire thoguo tondu ni wakirua no kurua warua muturire uri okuo angikorwo na kiuria Gicimu ni uyu ha aya thank you Gikunga ni undu wa gututwara wega kurua to mwiri